Ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ka arutani a natharĩ na thirikari ya kaunti ĩgiĩ mĩcara rĩu ĩroneka gũkinya mũthia thutha wa gĩkundi gĩa kerĩ kĩa arutani aya kwandĩkanĩra ngirimiti na thirikari ĩno. Mũnini wa gavana Stephen Munania nĩ atarĩirie mamwe marĩa me ngirimiti-inĩ ĩno. Ũndũ wa mbere ĩraheana nĩ kũ redesignate maũndũ merĩ, atĩ mwarimũ o wothe ũrĩa ũrarĩ kana ũrĩa ũretagwo caregiver nĩ egũkorwo thaa ici agĩtwo ECD teacher thĩinĩ wa the new contract iria ciĩho. Ũguo nĩ kuga mwarimũ ũrĩa wĩna degree nĩ ekuongererwo ciringi 10,000 thĩinĩ wa mũcara wake, ũrĩa wĩna diploma akongererwo ciringi 6,000, ũrĩa wĩna certificate akongererwo 4,000 nginya hĩndĩ ĩrĩa contract ĩyo ĩgakinya kĩwango kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ guidelines cia salaries cia SRC. Ngirimiti ĩno yandĩkanĩirwo mbere ya gũtetera kĩama kĩa aruti a wĩra arĩa morĩtie arutani aya rĩu gũcokereria wĩra-inĩ wao wa gũthomithia ciana. Na katika huu mkataba tumekubaliana ya kwamba walimu warudi shule mara moja. Tukakubaliana vile vile huu mkataba ule ambao contract yenye ambao inabadilisha walimu kwa kuitwa caregivers na wakuwe walimu wa chekechea wenye ambao wako fully pledged, wote wataingia katika hiyo eneo na kupitia masaa 48 kutakuwa na window ya wale walimu ambao hawaja jaza huo mkataba wajaze ili wajiunge pamoja na wale wengine. Arutani aya maugĩte nĩ maharĩirie gũcoka wĩra-inĩ gũkũ magĩcokeria thirikari ya kaunti ngatho nĩ kũmathikĩrĩria na kũigua makaya mao. Koguo ĩno engagement ĩrarĩ ya mwarimũ wothe, gũtirĩ mwarimũ ona ũmwe ũtigĩtwo na thutha. Nĩ twa agree na union atĩ macira marĩa maratwarĩtwo igoti-inĩ megiĩ ũhoro wĩgiĩ arimũ a ECDE nĩ mekweherio nĩgetha ũhoro wa services ũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.